cira wale mweri 18 tukishira unaikio na haubere, lakini sisi kama Council of Governors tumesema sisi ndio tuko county, tutigirwo county yetu tulia hinya sekatiba serikali nore iraigire ate county government itigoja kwa na basa wene hoyo huo basa ndio kwa ya gado ya akikorwa ndo ya makamito na taxi kinya matomakana ne ali ndio ya watu kama choka ni ikara mali serikali ya leo ndio kwenda kimo maundu manene the more mura appreciate maria manini mureke the more to gwikirwo manene ukia ngatho kwi family ya Kanimba Vita na Gikonyo tondu mwena uria ungi ni muringa na ciana nyingi cia kuria ciari ya giraja Vita riria heirwo ciama no atirire horo ya kuria ni ari na guku Gikonyo nake marutarire na kama maturikirie horo iriku family ni tindadi wakigwa na marathi Shukuru hito na community hito. Gaiwa mwana hivi. Ndahotire kuingirira horo ucio ta wakiri wa pro bono itararihia ciringi na ngiuga ati tukinyitanira na family niguo kihoto gia ciana icio kihote kurugama na Ngai ni mwega tondu hatire mahoya atacokagia ni turacirire cira ucio mieri 8 na cira ucio ratoro wega igoti-ini riri ria engineer no muthi kihoto kiu ni kihotire kuonekana kimaramari kiu David Kimani Njuguna ni ahotire kuohwo na mehia matatu mehia aho miaka 40 ni kunyita ciana icio kia hinya na coka anyitwo life ati dakana uma tene na tene. Gacokia ngatho ni tondu ni tuona kihoto na kihoto ni kioneka tondu mundu ucio ni arikia kuohwo na njire andu othe aikaria kuku Kenyatta Road na mwenda andu na magumu guothe ndimere ru ngoro ciao ihorere tondu mundu ucio ndari hindi agacoka kwiraia na no njuge ru ningi kuri andu aria mena tabia ta icio cia kunyita ciana kia hinya ciana nini no njuge ati mundu ucio guo ohwo maica ni fuso kuri andu angi menania teo aria mangikona thugundo ya gututhukiria ciana nini. Maana huyo mtu ni mtu ambaye hafai kuishi pamoja na wananchi. Huyo mtu anafaa kuishi katika bogani na wanyama. Juu vitendo ambavyo alivitenda hakuna mwanadamu yoyote anaweza tendea watoto ambao ni wa miaka chini ya miaka 5 kitendo kama hicho. Kamwe gwe ciana icio ithatu anyitire kamwe ni ahotire gukoraga kana getagwo Brian Kinyua na no turacira cira ucio roka mweri wa 14 mweri wa 3 na nitugokota tugithie igoti na no turathi na mbere gucira koguo na twina mwihoko oguo kihoto giki kia kunyita ciana icio kia hinya kironekanire ona giki kia mada no gikihota kuonekana. Kuri andu aria mekaga ciiko ta icio matura-ini mamenye matuko mao ni matare na ithuĩ ta community ni tutige kuhithirira andu ta acio ati tondu mundu ni aretigirwo ona uyu tukimunyita no etigagirwo na ni ahotete guteithiririo no ndagitari fulani akigeria kumuhithirira mutigakorwo na guoya
tondu turi guku na thirikari iguku kwi family hinyiriku cihotaga kwaga kihoto ni undu matingihota kuiga wakiri na ningwenda kumera okorwo kwina uria wina kathina ta gaka kore tungicirira no mahote gucaria namba yakwa na mahuririre tondu reke kihoto kia o mundu kirugame. Tukitwara igoti-ini cira urari mweri 18 tukicira unaikio na hau mbere, lakini sisi kama Council of Governors tumesema sisi ndio tuko county, tutigirwo county itu tuliahe hinya sekatiba. Thirikari ino iraigire ati county government itigoja kwaya na basa wene uyu guo basa nithio twayaga andu aya angikorwo andu aya makamitwo na taxi kinya matumakane ni ari hindi iria gwatuika macokerie bio ikara mari thirikari ya ndeo iyo tukwenda gwikirwo maundu manene the more ura appreciate maria manini murekirwo the more tugwikirwo manene ukia ngatho kwi family ya Gathimba Vita na Gikonyo tondu mwena uria ungi ni muringa nacio ciana nyingi cia kuria ciarĩagĩra nja. Vita rĩrĩa aheirwo ciama no atigĩrĩire horo ya kuria nĩ arĩ na gũkũ Gikonyo nake marutanĩire na ngaba matũrĩkĩria horo ĩrĩkũ bamĩrĩ ĩyo ti ndathi wakiuga na marathi Jump
Gukuria cukuru itu na community itu. Ngai wa mwana mũrathime. So kwa hivyo tuna strength kadwa gedeji netondo haha neturamenya maundu maingi nimekuma na githindi secondary school for the last year miaka yo twari nayo gutire hindi twagacia na irathie ke university na igati fondo ciare 38 D minus ciare 79 kama no kai ine kuonania ona jojo ino akithie kigeranio eke kigeranio eko giake irare 38 we cannot have a school orare abasare cianai anu acidokia grade cianokia it is not possible kama nasi aliyeona na wao mabali ukomona asialiona maruta murito makai oga kiria keke mundu arokira itumira kwa kama area bibi alafu kana kanyita hii it is not possible tukitwara igoti-inĩ cira ũrarĩ mweri 18 tukicira ũraikio na hau mbere, lakini sisi kama Council of Governors tumesema sisi ndio tuko county, tutigirwo county itu tũrĩahe hinya nĩ katiba. Thirikari ĩno ĩraigire atĩ county government itigũcoka kuheana mbeca. We nĩ ũĩ ũguo. Mbeca nĩ ithuĩ tũheaga andũ aya. Angĩkorwo andũ aya makamĩtwo na tax nginya matũ makanenearĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka macokerie biũ ikara marĩ, thirikari ya ĩyo ithuĩ tũtikwenda. Gwĩkĩrwo maũndũ manene, the more mũra-appreciate marĩa manini mũrekĩrwo, the more tũgwĩkĩrwo manene. Cokia ngatho mũno kwĩ bamĩrĩ ya Gathimba, Peter na Gĩkonyo, tondũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩmũririkana nacio ciana iria ingĩ cia kũrĩa ciarĩagĩra nja. Peter rĩrĩa aheirwo ciama no atigĩrĩire horo ya kũrĩa nĩ arĩ, nakuo gũkũ Gĩkonyo nake marutanĩire na ngama matũrĩkĩria horo ĩrĩkũ bamĩrĩ ĩrĩ ti ndathime wakiuga na marathi. Gukuria cukuru itu na community itu. Ngai wa mwana mũrathime.